Ndakwĩdia mũno mũthikĩrĩria wa Jomwa Diaspora Television ya marĩtwa makwa njĩtagwo Karanja wa Mũngai. Na ũmũthĩ ndauga nĩtũkwarangia hanini tondũ nĩtũgĩtindĩkĩtwo mũno na tũgakĩigua ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ, na no mũraigua mwĩ na kũu nja andũ aitũ no maragĩtindĩkwo no ti mũno tondũ ũndũ ũyũ ti wa kwambĩrĩria, ũtũraga wĩ kuo na nĩ ũtũraga tondũ ICT hĩndĩ ya gĩũka no rĩu president ũkĩrĩ kuo ti hĩndĩ akĩambĩrĩirio nĩ rĩarĩ kuo, no gwakĩrĩ na ũndũ ũcio. No mũno Kenyans ũtangĩendio hihi nĩ mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, mũndũ ũrĩa ũtarakwendera wega, tondũ ona twanakĩona ona arĩa mwanaigua manainũkio ti atĩ mathiaga nakũu makanyitwo, no nĩmakoragwo kuo. No ũgĩe hihi na mũtino mũru ũthiĩ ũrũgamio nakũu bara wĩna ngari ndũrĩ na driving, rĩu hihi tũmahĩtia tũkĩonekere kuma hau. No mũno andũ nĩo mendagia arĩa angĩ, mũndũ hihi mwagĩa kaũndũ ũguo ũkona nĩakwendio na mũtirĩ ũndũ, tondũ ndĩkĩrĩ ũndũ ũgĩkĩte mũndũ gũkũ nĩ hinya mũno no mũndũ akũmeneirie hihi oro ũguo tũhũ. Tũmaũndũ tũu tũgagĩthiĩ mũno tũkona tũmaũndũ tũu nĩtũthire mũno na nĩkwendanagio, tondũ na nĩgũkĩrwo na ithuĩ no tũkĩrũgamagio nĩ mũthigari rĩngĩ agĩciria hihi ũkĩhiana atĩa kana ũhiana ũũ. No nĩgũthiĩte na mbere gwagĩkorwo andũ a kwendania rĩu ningĩ nĩmakĩingĩhĩte mũno, ũngĩigua mũndũ mũinũki ũkamenya ũcio nĩakĩendio nĩ ũrĩa ũngĩ, tondũ ona atumia hihi arĩa manatigana twanakĩigua ũndũ ta ũcio wanekĩka agũthiĩra arĩa angĩ. Mũgĩkũyũ nĩtwenda mũno gwĩcirania, tondũ mũndũ ũcio ainũka tũtikuga bũrũri witũ nĩ mũru, bũrũri witũ nĩ mwega, tondũ tũtigagĩtũra kwene na tũtigagĩciarĩirwo gũkũ kwene tũkĩte gũthũkũma na kwanakorwo na mathĩna ta macio mekuo Kenya, na rĩngĩ gũgakorwo nĩ kwega ona makĩria na andũ magakĩruta wĩra. Nĩ mũkĩrĩ thirikari igĩthiaga na ũtiganu ona gũkũ noguo gũgĩthiaga, ũkaigua marenda ũũ na ũtongoria nĩguo ũgĩthiaga, o mũndũ akaga na ũtongoria wake na kĩũndũ gĩake. Maũndũ mothe matwaranagwo ũguo, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũkiuga atĩ nĩgũkwagĩrĩra mũno kwĩ mũndũ wothe, kũrĩ ona wĩna mathĩna make. Ũguo twanona andũ makĩinũkio, okorwo nĩ mũtongoria ũraigua hihi andũ nĩmarainũkio, ũgakorwo nĩmũtiganĩte na mũtumia kana mwanakorwo na mũtumia agathikania nawe ndũrarĩ na maũndũ tũu twa maratathi, nĩagĩire na mũrata ũngĩ ũguo, ũkona ũragĩrwo nginya gwaku nja, acio magagĩthiĩ na nĩ hinya mũno no ngorwo hihi ũkĩhĩtĩtie nĩgũkoragwo hihi makĩrĩ na ũndũ mangĩgĩkũrũmĩrĩra, tondũ ũkĩrĩ na ũrĩa wokire, kũrĩa wacukĩire, tũmaũndũ ta tũu ũguo. No rĩu kĩrĩa kĩho nĩ atĩ kwĩ mũndũ ũmwe ũnyitĩkanĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa America, tuge gwĩciria nĩ mwena ũrĩa wa Chicago mwena ũcio, na nĩaratũmire andũ erĩ mainũke, na ũndũ ũcio nĩũturĩte andũ aingĩ mũno. Ũngĩmuona handũ ũkahũrĩra arĩa me hakuhĩ thimũ, na makĩria mũno kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩ we ũramenya ndũrĩ na marũa ti akũmaka. Kĩrĩa kĩega nĩ atĩ ndũgatwarithie ngari, twatiga gũtwara ngari rĩu ongorwo nĩ kawĩra twarwo nĩ mũndũ, nĩgetha ũkahota nĩ handũ ũrakĩmenya ti haraihu na nĩũkũhota gũgĩthiĩ, tondũ nĩũĩ tũrutaga andũ arĩa tũtarĩ hihi na marũa tũrutagĩra kawĩra na kũu rungu. Nĩtaguo ndĩrakĩenda gũkĩmũhe ũhoro ũcio, mũndũ arutaga kawĩra ehithĩte gategũkiumĩra mũno, tondũ waumĩra mũno no kũhĩngĩcane. Rĩu kwĩgita kuo ti guoya no nĩ wega gũgĩthiĩ wĩgitĩte. Reke ndĩmwĩkĩre kabindio kanini ka mũtumia wĩ kũrĩa tũikaraga nake gũkũ US, na ĩkoragwo na bindio mũno na no ũmwethe, etagwo Sue Gacabi. Ena kabindio kanini ekĩrĩte ka mũndũ ũcio ũrendirie andũ, na nĩndĩmuonete mũndũ ũcio na ndieciragia nĩ wa mũthemba ũcio Facebook-inĩ ũguo na YouTube akĩyarithia, no ndiragĩciragia nĩ mũndũ wa mũthemba ũcio, tondũ ndikwenda kũmũrĩra ihinda mũno. Ngwenda we hihi ũtarĩ watũhe subscriber yaku, na nĩ rita rĩa mbere ũtũhe subscriber yaku, na ũthiĩ na mbere na gũshare video citũ Jomwa Diaspora Television, nĩmekagĩrĩkia gũkũ bũrũri-inĩ wa America, Alabama City, na nĩngenaga mũno ngacokeria macambĩki makwa mũno ngatho, tondũ nĩmũndirikĩte handũ haraihu na no tũgũgĩthiĩ nĩgetha hihi twagĩkahota gwĩkinya ikinya rĩu rĩngĩ. Na ũngĩkĩgĩa na kaũndũ no tũkũnyitanĩra, wagĩa na kaũndũ ũkwenda twaria, angĩkorwo hau nĩũkwenda twaranĩrie no kũnjĩra harĩa ũrĩ, tũkahũthĩra thimũ. Nĩguo ndĩrĩ ũkwĩtire handũ ũthiĩte no tũmĩhang'o tũkĩrĩ tũingĩ, na kaheho nĩmwakĩona ũrĩa ndĩhumbĩte ta karĩithi ga thatũ. Tatiga tũigue hanini mũtumia ũgĩtwo Sue Gacabi nĩwe mũndũ ũcio, na nĩngwenda ũhutie ũthikĩrĩrie wega, toguo ndamwĩra atĩ tũtihiana ithuĩ ta hihi tũkĩrigainie nao, tondũ nĩo maragĩtwarwo mũno mũhĩrĩga wa Macupanyora nĩmaratwarwo mũno, tondũ rĩu rĩngĩ nĩ kũrĩ angĩ marakĩrĩ igoti-inĩ marĩa anyite marĩa angĩ nĩguo gũthiaga.
acio nĩ mahĩtangagwo mũno nĩ ũndũ wa gũkĩra kũrĩa border no ithuĩ nĩ wakĩmenya na ũrĩa ũgĩũka na ndege nĩ ũkĩrĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũheo visa kũrĩa airport kĩrĩa thĩna witũ rĩu nĩ woka na gũkũ handũ ha gwĩcoka Kenya rĩu akĩona rĩu ndacoka rĩ gũcokerera o mathĩna reke ndute kawĩra na inyuĩ andũ aitũ arĩa mwĩkũrĩa tĩ ũkenera mũndũ wanyu oke kana mũrata waku atĩ ũthekage nĩ mainũkio ona mainũkio ndũrĩ change ũgũcenjia na rĩngĩ mũndũ ũcio anagũkĩria gaciringi kamũmbe na tondũ rĩu wakĩmũrĩire rĩrĩa ndoga nĩ kũmũrĩa akĩona mbeca nĩ ciakĩega nawe wakĩmũmena mũndũ ndamenaga mũndũ wawe mũru kana mwega tondũ ndũrĩ mũndũ ũngĩ ũkuona wanyu kana mwega tiga gũthekerera ona mũrata gwa atĩ nĩ mainũkio nĩ moke maikare gũkũ mone ũrĩa tuonaga twoimire kũu nĩ tuonete na nĩ tũkaga tũkona no tũkaga no egũka nĩ Ngai no arĩ ihinda rĩu rĩa gũka ũguo raigua andũ mehithĩte na gũkũ na gĩtũmi kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũno ũkona rĩngĩ mũndũ nĩ oka agĩkorwo tu green card na visa yake nĩ yathirire na gũkũ rĩu eragwo nĩ orĩra gũkũ ti kwenda nĩ kwekaga mathabu ati ndainũka ndikona handũ gũthiĩ rĩu ningĩ kũgĩa na mathĩna ma kũinaga wĩra kũrĩa na gũkũ nĩ ndĩreka kaũndũ rĩu ndĩngĩenda tiga nĩ mathĩna hihi mũndũ agĩte famĩlĩ yake agate biũ hau no tũkĩona hihi mũndũ agũkĩgwa kĩgeranio mũno tondũ ũngĩhotithio ũhote gũthũkũma okorwo ndwarĩ na mbeca icio na Ngai akũhe mweke ũcio ũthũkũme ũcokerere famĩlĩ yaku rĩu mũthiĩ na mbere na gacunjĩ karĩa ũkorwo ũcokete nako tondũ rĩu andũ nĩ maretigĩra kũneana gacunjĩ ona okorwo nĩ mũtumia watiga kũrĩa mũnembie kĩondo ũgakora nĩ athamire na nĩ ahikire na mbeca ciaku na agĩthiĩ kũngĩ rĩu kaba hihi wagĩcokereria na ũkarora ciana igakũra na agakorwo na ndaikarĩte ũru na gacunjĩ ũkamenyerera ũtige gũgĩte famĩlĩ ũgagĩcoka maũndũ nĩ tũkĩonekaga na nĩ tondũ ndamũgwetera na tũgĩthiaga oro ũguo nĩ ngwenda mwambe mũigue ka video kana nĩgetha njũke ndĩkĩrĩirie ndikwenda kũmũiga mũno ngwenda kũmũhe video ya ndagĩka 10 kana 15 wĩgue Suga Sabi ũrĩa kuga oro haha kidogo nĩgetha mwĩtĩkie maũndũ nĩ moru na andũ mekuo na nĩ matũgire mũno ngwenda ũthikĩrĩrie Suga Sabi haha ũrĩa egũtwĩra karaha mũtambo-inĩ wa Jumwa Diaspora Television. George, hakuna mtu mwingine utadeport. Hawe wawili umedipotisha. Hawa wawili wameenda. Lakini hakuna mwingine utadeportisha wewe. Wewe huna akili, wewe shika adabu. Mapua yako inakaa kama G-string. G-string ya mmeki huyo wako ulikuwa umeoa. Akakupatia makaratasi hata huna adabu. Huna akili wewe na uko na watoto wakubwa hata kuniliko. Na una shida hapo ukishindania na watu wengine. Ukisema watu wadipotiwe. Kila mahali unajishikilia Mkenya unasema adipotiwe. Kila mahali unasema uko kwitu. Wewe kwanza toka kwitu. Toka kwitu wewe George. Utoke kwitu. Uende oye utaamini uhana kuria doe. Wewe unahana kuria doe. Mundu anaga mutwe waku ohana kuria do na ndũngĩconoka mũno George ukidipotithia andũ acio angĩ George unakuja huku kusema ati kwitu ni terrorist uradi ukisaragia Mukenya na ndũrĩ nginya Kenya ciarata Otitaka hao ukiingira Swido na leto ya atumia oketaga Magdalena oketaga sijui Josephine okiingira kire-inĩ cia andũ group-inĩ cia andũ menyerera nginya gwitũ mumenyerere angĩkorwo nĩ ingĩrĩte kũu na ndũngĩmenyera andũ nginya Facebook ndũngĩmenyera andũ nginya Instagram no gatinda hau ukiugaga nĩ ũkũinũkia atĩ aici cikũrehe ngiri Gai Yohana ate gidi tutwiraga we motobu unatuambiaga uko rich kitu gani unatuonyeshaga mpaka ati muende na hii private ndege muende na hii sijui na Mercedes hii Mercedes basi kama Mercedes kaugakuanywa nilia hau gagukuwa ndo bedsitter wewe gutire kidore ni kuhenio henagia atumia gutire kidole George gutire uraikaraga apartment haha kuma wekwa tene mutumia wa divorce ni mutumia uraikaraga apartment sina goko east side nyona ndigekinya east side mwenyewe east side Wairu nebo kuingirite wairu ukuingirite nginya nyama ginya ndurakorana no ina Greek and tara no tare na Greek ona nduri na information ona nduri gwiciria no igwira cio nĩ Suga Sabi
na maundu uria uranyarira andu a Kenya mwena wa kuria Chicago ndecire ni Chicago itakuhitia muno ni mundu ucio ri murona hau ekite maitho mairu ni mikora ndimura maitho mairu muno ringi na ringi ni korwo ya mikora nikiona wana kuria ugona mundu na tumiwani tuiruka mweheherera hani tondu amenya na kanyoni muhire goriku no ni gukire athuri magikira uguo hi ni undu wa kariwa na turugano ta riu ringi ni ndigikiraga ndikire mukora na niho ndamwira tumaundu nituhingicanire muno ni undu wa gikuyu gitu gugithianira ni no iguo cio ni adivocete na ni ahigwo marua ni mutumia itekumenya kana no muguku kana wa kuma gwitu otaguo ngukimwirite hau kabere mathina macio ni maingi na ni wega kwaga kuhoera ucio ungi uru tondu wahoera uri ungi uru rukuigite rukuru rwiriko rwitaro theka rwiriko rutekumenya ni ruo rugwicoka agukihia uguo ni wega ringi na ringi ugika kaundu kana ugika mundu ucio ungi uru ukamenyaga nawe kauru niwe weka tondu ni guku kuri na mionere ya tumaundu ni ukuhiuka hau ugakiona kawira na gutiri mundu hihi ona tukire uguo muno gutiri mundu wanaga kuhe mundu kanyamu wa Amerika mundu aririkanaga ukawega kagwaneko na andu me Amerika ni togwa igwa mutumia ucio akinegena ni tucayaga muno mundu agithira uri ungi tondu ona mundu ena thina ta makona ithu no tucayaga no tondorona twikuta gutiri kundu gutare mathina maku uri riu angimwira gutiri kundu gutare mathina maku togwa riu aigwa andu acio matare na marua mathina macio maroka riu nona andu acio manyitire marana ngundi na ringi mundu ucio akwiraga gutire mbeca we ukaigua tari uguo gutire mbeca ukaiga riu na my brother ni akiragire na mbeca my sister ni akiragire na mbeca tamakati kurega na mbeca o mundu no nginyage na kawigitiri no mundu no nginyage na kawigitiri na we ku bururi ni agiko he na kaundu ungi kana ni urateithio ni muno wanyu kwari like ndimwe free advice itikira wewe yake we ona kuhe ngiri 20 kanena ona ngo ni marigo uguthi ugure uige hau ndiugure wanjiri kwendia ngo ni tumatunda ndiugure ugukurira hau nigetha ona akirira agagiuka ria agakora ni ureka kaundu no tige gutuhura ati kuhura mundu ucio ati angindiraiguaga ona tutagithuranite president ucio ni akingire nigetha andu mainuke gutiri change ingioneka ona mangiinuka na matingikiinuka othe tondu no Ngai no egukihitha aria ahithite na ni wega kumenya ati guka America guti mundu wendaga guka America ni Ngai witikagira guka America guku kwitu mathina tuingi wigatonya hau airport ugigathi kwao tuike ni wetikirika guka andu monaga tari uguo no toro uguo na hindi atumathina tuguka no tukira Ngai ni thengiu atugitire tondu bururi utukaga gutaha na ni wega gwicirania uguo na mundu urendia ndu ucio na no kuri ingi na no tugukimehuga ngikimumenya ngakira uri ungi ni ndire ndigo kwehuga ndigo kiinukio no nginya ndeithiriria aria angi na no nginya twire aria angi acio matai na tumarwo no ngo ni karaithie kuigua ni kamurituhira ageta no ngoro hakuhi na nini ewe ena namba yakwa njira kaundu aria karaidi no ni guthukire no ngugitengera mundu othe America mukire riu na iguru na mundu ucio igirwo mbu mundu ni igirwo mbu mundu kunyarira mundu wa kuma bururi witu wa Afrika ni mairo nyingi muno tukamakiria mairo 25 andu a nyumba ti gukenerera uru ati mugakenerera uru uteguteithia no ndakenagirira kindu gitekumuteithia no toraigua ukirwo tiga kuraga kindu utekuria tondu gitige guteithia riu andu acio mangeinuka ta makani uru no igwo mutumia ucio uria anegena na dana negena na itheru anegena murakaru pio gwiciria ni waigua wega kaundu kau tu wega ni uhoro takiri mwega na ni wega gwiciria ati mundu ekauru ni erwo ni ekauru ni kumwikirio ogacunguru makagwe kwambiriria hanini nigetha turikie na kiria kiega hoera ia andu aria mena gutia kuhoya uru muhoera ucio ona aria angi matai na kahoera mundu ndakagĩa na thina tuhoyagira bururi witu na tukamhoera thayo tondu bururi witu ni witu na no tukainuka na tuhanagire ugima wa mwiri ona unginjia mbeca kana guhe mbeca uri hatiri horo tondu na nenga moko gutire nyumba na rika gikuyu kigire ndiumagwo ono ngo no mukwi rikana ryo tigiciaragirwo na mundu arika ria nywe mwegara wakimenya no guthira murathira no nyumba ni mamenya ni ciaragirwo tumundu turatigwo cio murona tugitwo tuguka tucukuru gikwegire mundu mwagatigagira nginya cukuru akeindo tigai kwenda uru rekei twitanithie thayo rekei tuhoe thayo twahoera bururi witu ugie na thayo kwina mathina maingi guku ni kwagia mathina rimu kungikigia mathina moke mothe muge ningi tuigatwo ningi tuke na kuri
itwagikomanirira hau gutiri ungirota kuruta uria ungi na ari gatutu kuguru tiga gwe gacambia kirikiriria hanini rimwe hau ambiriria hanini nigetha turikie na muthii na mbere na gwitwe subscriber na makiria muno muthii na mbere na gutuhe mahoya na mundu ucio haria kuoneka oigirwo bu haria kuoneka oigirwo bu tuhutio hanini njoke nikimugire uhoro wewe huna akili wewe shika adabu mapua yako inakaa kama G-string ya mmeki huyo wako ulikuwa umeoa akakupatia makaratasi hata huna adabu huna akili wewe na uko na watoto wakubwa hata kuniliko na una shida hapo ukishindania na watu wengine ukisema watu wajipotiwe kila mahali unajishikilia Mkenya unayesema ajipotiwe kila mahali unayesema uko kwitu wewe kwanza toka kwitu wewe George utoke kwitu uende othie othamini ugo ohana kuria andu wewe ohana kuria andu we mundu onaga mutwe waku ohana kuria andu na ndungiconoka muno George ukindipotithia andu acio angi kwiciria ni mwaigua mutumia ucio murakaru muno na riu tigo ucio yari angitutakiuyu tiga aria angi maritari ucio marakingatirwo ri na arata ori na family yao ri riu mundu eguthama America kana riu kuri arakiri na thai wake riu nianjia kuurira mwaigua retagia mbeca muno ninyi muno mbeca na itaki muthinga kinguru dora $750 ma 50 riu arandega neo $1,000 dora $1,000 ni $100 ri kindu ria 25 umuthi na mundu ucio ne inuka mundu urari na family yake kana mundu urari na andu arakiteithagia mucii okiria arateithagia ringi mundu ucio arari ona andu ringi yake guku tutikio whatever it is no uhoro ucio ni waturituhira na ni uraturituhira na noho ndiramwira ati mundu ndainukaga oro uguo tutihena toguo ndamwira tani bariu ya Mesco tondu acio riu Mesco ndi magiukaga muno magakiruga mihaka matakiri nundu karuiko kana oriku no riu ningi tutiri tutukuga ona tutirahoya mathie no riu tutiri tungirekire tondu naguo watho wa guku kiri ungi kira kia no tuyumiririe na mutuhoere na mutie guthekerera gwitia ria angi ati moke hoerai o mundu ni ahoere murata wake we America aramenya uria okite na uria atokite ukite wega ukite uru wega ni gwitia na gutie kuruta mathina maku twatuhagira bururi witũ toguo mwirite hau kabere na mugie na mahinda mega bururi wa Kenya tumwitagiria thayo na gukinya hau na ni guthigirwo mbuyagia tu maundu tungi na aria angi tugukiona no tugukimuikiria thii na mbere na ku subscribe yaku na maritwa makore ndimwirindie ndacenjie ntagukharaja wa Mungai thank you muno mutumia ucio gwitwo su Gacambi ni ari video nyingi muno ugichaji YouTube su Gacambi waya gukora na maundu mangi maingi muno no wi hakuhi na mundu ucio na nikiorona he riu nekota ukihia na aikiria andu report na ihenya na iyo tondu muno na gwitu twekia na iyo na tuguku tutikorago uru waku ati no warega gacunguru no aikia hau tondu ni gagutumana na ni wega kuga mbuyo ni obu iria tungihota kuga tondu urona Kenya ati mundu ona kaundu agaikiria uria ungi akekira ka video ini nigetha akoiga mbu akamenya itura riake rihiana uguo noguo niguo mau ya rwaga tondu mau ongoro mutikiwe na ticio tukiuma nacio maneanaga marwa na moko gutiari posta utiari ki na ni gwakitwo nyumba cia muraini na no gwagitiganite no nginya marwa matengererio na gukitini na mathaa maigana ona marwa moimite Nairobi magakinywo Naikuru thengiũ Ngai amũrathime na mukige na gucanira kwega.